wa Entebbe raid tikwirwo kana kuigwa nini ndariho 1976 yendandikitwo ndi GSU na 1976 ni twarutitwo ni andu aria metagwo komando aria komando nio mavundithagio kuria ni undu wa ku rescue mavundithagio ku mavundithagio kuria Lake Company no ko training yanyu matwaritwo twatwaritwo Israel guko twambite gufundithio ni Israel tutanathie na riu ni ndari process ya aria mafundithitio Thigira wa Ndura karibu sana tena turegaine kahinda karariho na nitukoretwo nigenete muno ni kuona uria mukoretwo mwe soki ni guthikiriria maundu at least for now ni ndirona ati kahinda kainyu ga kunjigua ni gakinyi tondu gwe kahinda kangithe igurigwana atindika maundu na gutire maundu maraingira no anyway God is gracious na nikio ngwiraga ihenya inene riunaga gikwa ihatha na riu tondu gikwa tutigwitikira kiuneke ihatha tutiguthi na ihenya tuthi o kahora no tugakinya na no tugakinya tafadhali no turehagirwo ni Besma Peniel Sacco area korogwo igiteithiriria onjoria nire tumaga tugena maroni tugathie tugathomithia ciana citu na roni tukarihirwo insurance na roni tukagurirwo ngari citu tukagurirwo mugunda tugakirwo nyumba andu acio ni andu amagegania muno na uria nyonete magika makite maundu magegania muno tariu he nyumba haha marakiire mundu it is wonderful, very wonderful. Ungiko wina kamuradi kenyumba gakurenda gwakirwo mugo kamwikare the negotiate wa koina mugunda ni sawa sawa urahe documents ya mugunda we Kenya mwita kwate David makimeta uguthi gwa plan ukona plan ya approve indo ciothe wenda makwikira maundu macio mothe ni maragwikira maundu macio mothe na magagwakira nyumba njaka tawirorere nyumba eno. Just take your time, look at this house, magnificent. Mundu rakeirwo kuria Britain arari weno gwakirwo arakeirwo aratumagirwo akona maundu ria marari na mbere handover very soon ni magakorwo makihandover uguo ungeigithia kwiyandikithia ni ciringi 2,000 gutuika member wa Besma alafu kuma watuika member wa Besma wa savings rate ni mbeca iria ukorwo kiga icio ni cigakuhotithia makuhe loan kana makuhe uteithio uria ungienda. Number 2 ni hari nyamu itagwo nominal shares ni umanengere mbeca ciaku mathi matukome nacio o mwisho wa mwaka kana mieri ni mwisho mieri 3 mieri 6 kana mwaka uria mukuiguithaniria mieri 3 mieri 6 kana mwaka kuringana na uria mukuiguithaniria mbeca ciaku after mieri 3 ni uriheagwo dividend ni uriheagwo at 15% ya mbeca ciaku oguo mbeca icio cithiaga kuonjorithio cikonjorithio nicio magathi ona magakombithia andu angi mbeca ciaku cigakonera ruta wira cigakutagira wira waku no gwetagira mieri 3 kana 6 kana mwaka kuringana na uria mugukorwo muiguithanitie nigetha ukaheo shares cia dividends ciaku kana maciaro ma urimi waku ikaundu kautikera haya riu thengi muno thie kwao kumacerera makoragwo haria Coffee Plaza gorofa ya keri waingira ku ni ukumakora gorofa ya keri Coffee Plaza ni ukumakora ku theinie na ni mukwaraniria. Thank you very much ni undu wa support area ukoretwo nayo ona go subscribe go share ona go like. Thank you, God bless you. God bless you for whatever you're doing. Continue now. Abiriria riu kwanja go share, abiriria ku like, mwira mundu ucio ungi uta subscribe ite. Nigetha riri tafarira ndarehe tafarira ici ndirakwira ni tafarira tiria cia kugangano ati ni ndathire ngiripwo ati ni ndathire ngikuona ndagithi kwa muhunjia kenikoni ngithi kwa macio those nonsense tukoragwo nacio guku. It is not tondu we wathire kwa muhunjia gikono ri wathi wakona wone kunyiha nditakiaria uru ndorogo ndurika rimwe tikio rimwe tijetaga ndurika apostle ndurika tikwenda gwakwa ni ura ndombirwo tondu I am a general, I am not a pastor, I am a general na tikani ndagorogwo nayo ngorogwo na kindu gitagwo kiwoko kia Ngai simple as that na nikio nguheaga uhoro wa Ngai kwenjera na trend ira ndirarumirira ni kwenjera kwenda kwimenya kumenya bururi witu wa Kenya niki Kirinyaga niki Mugikuyu no mu Africa no
thino niki Ruto kuri ari niki athiete gwika o mothamaki maria meguko niki kwenjera kigongona tondu ndi kigongona ini nigetha tuhote kumenya ni hatwa hitanire na ko tutihitanitie ri where are we headed. Muthenya ungi haha ni turaririe muno uhoro wa Entebbe Raid yari 1976 rĩrĩa ciana cia Israeli kana andũ a Israeli makanyitirwo mateka mũkũrĩa Entebbe Uganda na gũkĩgĩa na thigari cia kuma Israel magĩũka makĩlandi Kenya na magĩũka makĩaria na Kenyatta maria na Kenyatta tondũ mendaga gũthiĩ Tanzania ngĩigua no makĩimũriwe magĩũka Kenya ĩgĩtĩkĩra yetĩkĩra rĩ Kenyatta nĩ amaheire ground ya ku-attack na mathi kũrĩa nĩ ma-attackire na makĩhota kũ-rescue andũ othe arĩa marĩ ndege-inĩ tiga andũ atatũ kana andũ atatũ kana nĩ erĩ nĩ mũndũ ũmwe wakuire ndiĩ kana athiĩte kĩoro kana athiĩte atĩa no nĩ brother ya the president kana prime minister ũrĩa ũkoretwo ũrĩ ho wetagwo Ehud Barak Netanyahu the elder brother nĩ wakuĩrĩire na rĩu rĩ andũ aingĩ nĩ maranjĩrire tiga maheni tiga gwĩka atĩa tondũ nĩ ndahutirie Uhuru Muigai wa Kenyatta na andũ aingĩ mauga nĩ thũire Uhuru niĩ ndithũire Uhuru nĩ ndambĩrĩirie gwĩkĩra Uhuru campaign hetwo mbeca nĩ moi Uhuru ndĩ mwenda mũno tondũ nĩ njũĩ Uhuru ti mũndũ wa kawaida no mahĩtia eka mahĩtia nĩ nyendaga kũmũrũnga tondũ nani nĩ njĩtĩtwo to gwĩtĩtwo na nĩ heagwo ũhoro o toguo aheagwo ũhoro na koguo rĩ the intention I have is good for the nation tondũ nĩ njũĩ he handũ Uhuru abacirie no angĩcoka thutha rĩ nĩ tũgũthondeka bũrũri he handũ ithe abacirie he handũ Moi abacirie he handũ Kibaki abacirie he handũ tũbacĩtie ona thuri aitũ mau ona ithuĩ ta niĩ ndĩ ndũra wa rĩngĩ ndĩ mũngĩkĩ he handũ ndabacirie ona rĩu rĩngĩ ndio kanitha-inĩ he handũ bacĩtie nĩkĩo twendaga kũrũngana uga point out mahĩtia macio ti kũmena mũndũ ti kũhũra mũndũ uga point out ngiuga atĩrĩrĩ Uhuru ndarĩ president wa Kenya Uhuru arĩ gift ya Ngai nĩ ũndũ wa ithe gũteithĩrĩria Israel kũrescue andũ ao na kũrĩ mũndũ ũkoraga nginya bũrũri-inĩ wakora kũrĩ rũrĩrĩ rũrathimagwo nĩ ũndũ wa ũtungata nĩ ũndũ wa relationship ĩrĩa menayo na Ngai na nĩkĩona Mũgĩkũyũ nĩ mũmene nĩyo kana Mũgĩkũyũ nĩ ahũragwo tondũ Mũgĩkũyũ nĩ thuna ya Ngai Mũgĩkũyũ niwe mũhĩrĩga wa Juda ithuĩ tũkoragwo tũrĩ a mũhĩrĩga wa Juda na nĩ ndĩmũtarĩria kĩhumo kĩa mũhĩrĩga ũyũ wa Juda waumire na ngũtarĩrie yumĩte kuma mũtumia-inĩ ũrĩkũ na mũtumia ũcio niwe ũkĩte na nĩho tũkĩte tũkana ithuĩ ndĩtagwo Kushi na Kushi nĩyo Bantu na Bantu rĩ maumĩte kuma Sub-Saharan Africa waikũrũka nginya South Africa ugacoka ukambata nginya Nigeria na kũrĩa tũrĩ Bantu na bado nĩ kũrĩ Nilotes nao marĩ okuo magaikũrũka Kenya nĩo maumire Maturukana nĩo Jaruo nĩo Kalenjin na nĩ kũrĩ andũ acio arĩa mathĩirwo gũkorwo mena nĩo atongoria kana nĩo mena ũthamaki metagwo Kushi bari ya Kushi nĩo Bantu nĩ wanyita ũguo hau nĩ wanyita kinya hau rĩu rĩ kĩreke ngũkũhe ũhoro ngarari icio ũranjĩrire atĩ nĩ ndahenania ũhoro wa Uhuru wa Kenyatta nĩ ndahenania ũhoro wake atĩ ũhoro ũcio ndĩraria tiguo kũrĩ ũhoro ũcio ndĩraria anga ndiramenya atĩ na kũrĩ Israeli na Mesiraeli ti ciana tia Israeli original nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtatũ ĩrĩ kuo ĩrĩa original nĩ kũrĩ mabĩki mekuo no nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩtatũ na rĩu ndĩrenda gwĩka atĩrĩrĩ ndakũrehera mũndũ warĩ rĩndi-inĩ atwarĩke rĩndi-inĩ ĩyo nĩgetha atarĩrie ũnjĩre kana nĩ matũhũhũ ndakwĩra nĩgetha nake rĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩenjagĩrwo kahora tũgĩkinyagĩra nginya tũmenye ũhoro ũcio nĩkĩ warĩ kĩ na nĩkĩ gĩatũmire Ngai akũci andũ acio moke manyitirwo Entebbe na Ngai akũci Kenyatta amateithie na Ngai akũci thibitarĩ ĩtagwo Kenyatta hingo ĩtagwo King George nĩgetha marehwo kũu na ndege ĩngĩ yũkĩte ĩgaikara standby kĩwanja-inĩ kĩa ndege yarĩ na mandagĩtarĩ matheri nĩ mũĩthiri icio mũthuri nĩko wega karibu sana nĩ wega mũno Mr. Commander ĩtagwo commando niĩ ndaheirwo ndeto ciaku tene mũno nĩ mũthuri warĩ we wĩtagwo Hato wĩrĩga gũkua nĩ ahete ũhoro waku no nĩ atwĩrĩte kũrĩ njamba bũrũri ũyũ
na njamba ndire yamenyekana na rĩrĩa kamenyekana bũrũri ũyũ nĩ ũgacenjia nĩguo nĩma naitha tondũ gĩcoka ngĩheo ndeto icio nĩ mũndũ wĩtagwo Esau Kioni. Kioni is my friend, my best friend. Nĩahete tene no rĩu I never took ndiatekire serious ũhoro waku, ndiatekire serious tondũ ona ndiarĩ na clue ya maũndũ maya njaragio mũthĩ ũyũ, ndiarĩ na clue ona hanini. Maũndũ maya ũigua ngĩaria maya magũgucĩria ũke nginya gũkũ ndiarĩ na clue. Mĩaka 5 mĩthiru ndirarĩ na clue. Nwanyita no nĩ ndũrĩte njĩkĩte managi kuma mĩaka yakwa ya wana wakwa kwambata nĩ njũrĩte njĩkĩte tũmaũndũ unusual, tũmaũndũ tũmakagia andũ, ngona ndirĩ mwana wa kawaida, ngero ndirĩ kĩndũ kĩega, ngero ndĩ mũici, thiĩte njĩra maita 52 no ndirĩ ndahota ku comprehend gũtarĩrie gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire thiĩ njĩra. Hũrĩtwo rithathi mwĩrĩ ũyũ wakwa, nwanyita ndirĩ ndahota ku comprehend ngwĩre atĩrĩrĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩagiririe ngue na mũndũ ahutagio nĩ karithathi kamwe agakua, no nĩ ndĩire macia marithathi. Nwanyita hetwo thumu maita 9 ndirĩ ndahota ku comprehend njĩra atĩ nĩkĩ gĩatũmire arĩa angĩ othe nĩ makuire, nĩkĩ kĩagiririe ngue. Ndirĩ ndahota ku comprehend ndatwarirwo Nyati House na ndatwarirwo Nyayo House na andũ arĩa me thirikari-inĩ nĩ arutwo amwe nĩo matũhihinyagĩra kũu. Nwanyita so I don't know ndiũĩ to niĩ ndihotaga gwĩtwarithia, niĩ ndiũĩ ona ngĩũkĩra rũcinĩ ndiũĩ gũcemania nao na ngũthiĩ kũ. Nĩ gũkora ngoraga ngĩigua nĩ nderwo thiĩ kũna ĩkona na kiugo kĩrĩa ngũkwĩra kiugo kĩu no nginya kĩrĩhinga. Karibu sana. Ndĩrenda atĩrĩrĩ ta cũthĩrĩria rora kamera ĩrĩa umere ndikwenda gũgwĩka introduction acareke ndĩ to no thi hau ndĩhĩngĩce ngwagĩre gĩtĩo ta wĩke introduction wĩre andũ arĩa ũthiĩ piũrikĩre wambĩrĩria atĩa ũkoragwo atĩa. Niĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Elijah Gĩcũri Kabogo, no aingĩ nĩ manjĩtaga nĩ ndĩ marĩtwa maingĩ njĩtagwo Gĩcũrũ to nĩ ndĩ mũgũnda kũrĩa Meru, nĩ njĩtagwo Commando, nĩ njĩtagwo Chairman, marĩtwa macio mothe no igwe. No niĩ haha ndĩ rĩu wa mĩaka 70 na no njĩre andũ niĩ ngĩũka gũkũ warũ ingĩ akĩnjĩta nĩ tũgĩte kĩndũ gĩtagwo freedom. No ũyũ ndĩrakinyire gũkũ nĩ kĩndũ gĩtagwo kũguũrĩrio tondũ warũ ingĩ arĩ na kũguũrĩrio na aranjĩra angĩkorwo no nyoneke no njũke ndĩmuone ndĩmwĩre ũhoro wa Entebbe Raid. Ũhoro wa Entebbe Raid ti kwĩrwo kana kũigua nĩ niĩ ndarĩho. 1976 niĩ ndandĩkĩtwo ndĩ GSU na 1976 nĩ twarutĩtwo nĩ andũ arĩa metagwo Commando. Arĩa Commando nĩo mabundithagio kũrĩa nĩ ũndũ wa kũrescue. Mabundithagio kũ? Mabundithagio kũrĩa Lake Company. No nĩ ko training yanyu mwatwarĩtwo kũ? Twatwarĩtwo Israel. Gũkũ twambĩte gũbundithio nĩ Israel tũtanathiĩ. Na rĩu niĩ ndarĩ process ya arĩa mabundithĩtio. Na rĩu kwa hijackirwo 1976 ndege arĩa marĩ training nĩ ithuĩ na nĩ ithuĩ twatuĩkire first group ya training andũ 48 nĩ ithuĩ twatuĩkire nĩ ithuĩ tũgũthiĩ kũrescue andũ thĩinĩ wa Entebbe. Ũguo nĩ Kenyans mathi marescue na tena ithuothe kĩndũ kĩrĩa niĩ makaga twarĩ all Kenyans na nĩ twatrainagwo nĩ Israel gũkũ. Na rĩrĩa twatrainagĩrwo rĩrĩa twerirwo kũrĩ Entebbe Raid, mũndũ ũrĩa warĩ commandant wa hĩndĩ ĩyo wa GSU etagwo Ben Gethi niwe warĩ na andũ aingĩ nĩ mamũĩ how serious that man was in security. Njiguaga arĩ tigire nginya nĩ Kenyatta mwenyewe na niwe waheirwo mandate ya gũthondeka GSU nĩ Kenyatta na ahereirwo Gatũndũ arĩ OCS Gatũndũ. Kenyatta nake akĩrwo rĩu nĩ akwambĩrĩria gĩkosi gĩtagwo GSU na gĩthondeketwo njĩra ihiana ta military ya Israel. GSU nĩ composition ya military ya Israel. Na composition ya Israel nĩ andũ anini na mũrũire wao wĩtagwo quick and efficiency.
quick and efficient wike na ihenya no cindane no ni andu anini mutike mumu timugike ni andu matimenyaga ritwa mugike ni muingi andu acio ni muingi riu ni twathurirwo na tukirwo tuthie to practice no ithuĩ hĩndĩ ĩyo tũtiamenyaga nĩkĩ murero muthi muka practice Uganda oguko Kenya tugithie training GSU training tugithie kuria Lake Company tondu nikuo kuri Lake Company area ya haria Ruiru ugithigwo kiria Kenyatta road Lake Company ri haha ndirami nene ya bara-ini kuria reke makoragwo twike practice na tondu muhuranire witu ni ucio quick and efficiency turia andu mahinga ritho andu lathagio hingite ritho nikutwarana nawe nginya uhoro ucio gathiro kuona na maitho githiaga etagwo alignment shooting itu iria na alignment uri alignment ya piece thiaga tikororo uguo ni alignment no gakona bunduki nyingi niyo yathira no tutegemeaga komando tutegemeaga bunduki ira we ukuite tondu no mwako bundithio bunduki nyingi iria gakorwo na your enemy ugakorwo miui umurage nigetha woe koguo your enemy ni gukwagira rithathi na ukuira bunduki your enemy ni gukwagira rithathi iria ire nacio nicio guthiko we uko aim yaku ni uri ukumuringa wakumuringa wamuringa ri we iria ire uri nacio nicio gutwara stage yendi ya kuraga ucio I love that nicio itagwo ni ndaciarĩtwo ndĩ commando ndĩigua thakame yaku ĩkĩmata rĩu koguo rĩ rĩrĩa twendirwo ũguo rĩ nĩ twakerirwo tukirwo ni turathie airport twecirite ni kundu kungi no horo ucio ri nie ni ndabirivirwo ni Ben Yethi na mundu gwitwo Jojo ni moyo horo ucio Charles Jojo na Bruce Mackenzie na ni kwari mundu uria wari ambassador guku ni kuri representative wa Israel wari guku riu tugicemania tukirwa aria twari anene tukibirifwo riu ithuĩ no guthie twathire we wari na rank iriku hindi yo ndari corporal wari corporal ni uheagwo section ya command riu kigago command ga timu gaku yakwa yari andu 18 iria mathire kiwanja thiini kuri ange mathire na gukunja no ni riu ndathire kiwanja ni undu wa fueling na kugadi na gucoka kuhinga airport ni twahingire na ndege cia gwa Uganda no andu matiamenyire no gutire mundu wamenyire bũrũri ũrĩa atagweke kotu ona andu airport aria aĩcio no makwĩrĩte tũingatire airport no twatigeirwo ngari cia gwikira maguta na andu acio makirutwo kiundu giki kwa airport tandu maume kuo tabatigite kira hau akuyo atiriri nigetha muingire kumaingira na ndege iriku tutinaingira na ndege ya airport niguo twambiriirie airport Kenya ya ha thiini wa airport ya JKIA nigetha twambe tu prepare aria mariuka thacigana na nigetha ndege icio itikoneke ni andu uguo mwambire gusekiwa Kenya yes Jomo Kenyatta na andu kwamba kudisparalize Jomo Kenyatta maume kuo kwagagira matiramenya aria mekagira vetro tondu gutiri ndege ira iroka ni ciatuka gutiko kwa ndege ni kiwanja ni githuku andu ini shoti wa tekire nyara kiwanja kia ndege ya Kenya nigetha andu matikega thio gateke nyara kia Uganda iki kambire guteko no andu aria mari wira matiamenyire niki igwa kamera guko magikiumira tondu gutiri wira nore maigetwo na kuria nja nigetha metherwo ngari tiko inuka marainuka ni space iretho ya operation kwenda mundu agoka kugana ndagika cigana ni monire ndege ikigwa airport cia Israel IQ ciagwire ithano ciagwire ndege ithano ciagwire mathi tugathirwo na ndege ithano na ici cia barari tiagwire ciari ro iguru ciathiruka guko iguru
thai kuminerio ndege ya Israel okire koguo GSU aria twathire ri twahianire ta turakondoni ndege yo nekionekania andu mari na overload ta guthuka ya thuka kiruto haria gatagati igitwaro haria mwena nigetha yonekane ta guthuka ya ndege ya thondeko nigetha matikae connect niki na mundu wothe ndagatuike za speech ndege no ri na ira ngagirwo ni GSU ri andwaro haria niki ikionekana riu andu ni mari na overall na ki takaundu goka nigetha ikare hau gatuma kaingire mathaa makwiriirie ri aria gukirehwo gichanjama na ngari cia maguta igikirwo maguta nigetha tondu kuri ndege iguka gwikirwo maguta no ona matereva nao makiingatwo nginya ngari cia airport kae muru ati ndio commander niwe wali agiuka ni Berigethi niwe wa operate ari commander himself no ni kwenda kumenya andu anini muno makonio maramenya kiria gimureka andu na civilian ni gutikage mundu uramenya niki kirathi na mbere ni training ya Muisraeli riu na Israeli kuri aria mokite mbere nigetha nimo magatwarithia ngari ici nigetha nimo makafuero ngari iriku ndege ici riria Kenyatta etikirire ati na atira Kenyatta no werire Gethi we ni ndetikira tondu ni approach to maita meri ni ndetikira no kugikahitana we ni we responsible no na Kenyatta ndetikitie Gethi gukira maundu akimwene ndetikira no kugikahitana no Kenyatta gugate kanyoni gako agikemwira riu ri wo gitui agikirwo go ahead na kere Gethi agikoria agithondeka andu a Israel magioka guku na maundu mothe mugiku ni mundu mugi muno riu mugiku yake ni Muisrael tuthi na mbere riu ri handu harira gwakinyire thaa icio tondu ndege ciambire guka guku nigetha andu aria aguku makoyo moyo guku na indo iria ikoyo guku tondu ni kwari indo cioya guku makinya guku ndege icio IQ cia gwa ithano ri ni tondu ni ndari ndege-ini iria ya kwa passengers ri twathio twakorire nuthu ya ndege yo ri ni thibitari half of it ni thibitari no nuthu ri ni passenger no ri mundu no na icio guothe ri wiro nekane passenger onere yokite uria ndege ya Israel ya ndege ya thukira yake amba guthi parking nigethe twaro handu no hau ti andu aingi na makaona agukuma-menyire niki riu riria gwakinyire no nuthu ya thibitari riria gwakinyire ri nirio mundu uria wari airport to nake akirwo ni Gethi nigetha andu matikae ukagia witness kana kuri mundu wonire kana waiguire security wa airport akireheria andu aria ndege ya IQ ya mbere kigwa yake igikithithie na aria makioya magikira maguta ciothe igikirwo maguta ciekirwo riu maguta nigetha ithie Entebbe ciike operation icoke ciukire guku yari andu aria mari ndege-ini icio amarutwo kuria ri makarutwo ndege-ini icio mekirwo passenger nigetha mathie na passenger riria macho riria gwatwathire kuu ri na andu yiko operation yari ya ndagika nini muno mwathiri atia ku mwathiri na ndege kana mwathiri na ndege na ni kwari Mercedes yathondeketwe hiana ya Idi Amin ni undu aria mari kuria airport ri riria mari ona no bahitia yekite Mercedes ino ndege-ini ira ikindi na undu iguaga ona ti andu othe maumire airport andu gwiciria maumire ire ndege ithano ri ciaumire ndege ithatu niyo ciaumire icingi ciari standby tondu wa ku rescue nayo ndege iria ciari iguru ri cia jet fighter ri icio itiagwire nigetha kwarehe thina ri no ciarutire wira tondu njaurire ndege ciothe iria ciari airport ni njaurirwo ciothe riu eko operation ri kindu kiria kimakanagia thiini wakuo ona Mapalestina maria mari kuo moragwo gutiri kindu twatigire ku Mapalestina ni manyitite migwate
ni kuri bag ma ciari ho tondu na ona riu riria commander do ya ari muru wa nyina na Netanyahu wa prime minister ni wali commander wa Israel na ni wali ta overall andu othe to commander go ni mundu uriku ni mundu ucio no ithuĩ twari assistant wa ati kungithuka ri ni tukuhota gutwarithia na andu aria mayitwo GSU guko ni kwigitwo stand by ri no magiro na tuthie ku na tuthie na mbere no yathire smoothly tondu ya ni dakika 50 kindu 45-50 na riu tondu ria Land Rover ya Mercedes ya umire yathire makiona no riu haria yahitanitio already Idi Amin tondu ndari kuo ri na kuria Idi Amin yathiite ri ni kwamenyirwo ndege ikigwa ri akihurirwo thimu nigetha manegotiate uria Israel kuruta mbeca kwogo riria a negotiate ni operation yathiaga kwogo gutire mundu ungi ungiamwariria igethi mwe yothe kuri ari Ona military babo uria ndangioire to ri arandego kanyamu gaka niko agikibwo busy riu kari ari kwathirwo na Mercedes yake ile ari athiaga nayo tene yari ya black no already Israel magarurite Uganda ni magarurite Mercedes igatuika ya white koguo handu ari igwa bara umire hanini ni military kona ni ta Amini woka rege president ni woka no kana na black no ni ragarurira tuika ya white how no mwahegecire hani no nayo ni athire correct tondu ona ko andu ara mahurito lithathi no moragire mundu mwe na ni atatu angana ni maiji tondu ni mokire guthondekwo ni tondu handu hari lithathi no mwaka no nginya muri niho brother ya Netanyahu akwirire ucio akwirire ku aguthirwo niki ni andu arathirwo ni muthigari wari tawa iguru tondu arathirwo ha mbere ya kiria ya entry ya Entebbe mwena haria passenger maumagira magithie ndege-ini hau ni hwari tondu niho kiria hau mwena-ini niho ma Palestine mayite andu nyumba ciari mwena na mwena uyu hau niho hari na niho hakuite Buritala umwe ma Palestine nao ma Palestine moragirwo ro hindi yo kuingira kwenda kwambia no ri uria wathuritwo ri aria mambire ri ona Israel ri ona language ni honokagia mundu tondu aria mambire kuingira ni aria mabudithitio kiarabu Palestina komera atiriri ni twokai uria mundu asubiza gotoria mugiko ya gitonya akubari kusabaize na gikuyu nigetha maigwe ni magithie kugaruruka nigetha aona ni ri utiako kangu maigwete nike na ore ungihahari riria magwithe ri nake Muisraeli akiaria nake Israel akimera ni twoka na toka kumuhonokia na murugame ona waria mari kuo mahianie ta mazuba ni undu riu mona ta miracle ya miracle tondu namo makira magonde guthie mugo matindika tondu ona marona mationa reality ya undu uyu wokatia ni magikiuma na riko section ni ri uiro ria arutaga kuri akorogota maiti tondu gutigiatigirwo ma Palestina magikiro ni kuri mihiko ikagirwa othe magikuo magikirwo ngari gutire kindu giatigirwo tia ni mutumia uria wari thibitari ku ucio no watigirwo na ni acokire ona thigari imwe iria ciari commander kuri makuirwo mathie guterwo na ku Israel tondu aria Uganda ona ungimoria kuri baba toi kuri bathi Pero magege ukari operation yeko yothe ya 50 minutes 45 to 50 minutes niyo nayo ndege ile ciari iguru cia bombire ona rani wiki bomu nigetha ngari ndege itige ate itikomboke magiuka makigwa airport riu ino ya JKIA ri riu rigotire riu hatire gwikira vetu tondu mekirwo mage na operation yekirwo guku nirio riu parade yekirwo nigethi aria mari Entebbe makiaririo nigethi na makiaria makenete muno na riu tukigeithania na riu victory
no rĩu makĩhaica arĩa angĩ magĩthiĩ harĩa ndege-inĩ tũgĩtigĩrĩra ndege ciothe kĩndũ thaa kenda nĩ ciathiĩ arĩa andũ a airport rĩ makĩrwo na gũtirĩ ndege igũthiaga ndege rĩ ngĩwanja andũ magĩcoka koguo gũtirĩ mũndũ wamenyire atĩ koguo nĩ kũrĩ ũndũ gĩgwĩka na ikomweka utuko thaa 10 cia tuko twathiĩte thaa 10 thaa 10 cia hwainĩ nĩ ũndũ wa ndege ĩrĩa ya mbere thaa kenda nĩrĩo twaumire kuo cio tuko operation yothe na andũ airport nao magĩcokereria makĩrwo rĩu no mathiĩ ndege nĩ ciero nĩ igũka tondũ rĩrĩa mbere mandũ mahenetio rĩu ndege itigũka rĩu nĩ mathiĩ kĩwanja nĩ gĩathũka kũrĩ rangunjĩra matũmĩirwo itoe no gũtiarĩ mũndũ weather ti njega kũrĩ mũndũ ona ũmũthĩ aĩcio kũrĩ matiũre na gwathiĩ rĩu twanina rĩ nĩ twathire mũcemanio na gethi agĩtwĩra-inĩ mwaruta wĩra mwega and thirikari ya Kenya na Israel nĩ kũkumũri wadi no kĩndũ kĩmwe mũgwĩka zip kwaria ũhoro ũcio ona mona magathĩti-inĩ mũtikayokaria no kĩndũ kĩrĩa twekire twacoka GSU nĩ twerirwo tume gũkũ tũthiĩ tũgeke practice na gũkũ gwĩtagwo Wamba kweheranio na andũ ona mabia nigetha rĩrĩ ona kũchende ona tũgathiĩ gũtarĩria andũ ũrĩa kũrathire na tũgathiĩ gũtarĩria gwĩtaro Wamba rĩu tũgĩthiĩ operation tũgĩthiĩ gwĩka practice tũkĩganaga ũrĩa tũgĩcererwo kũu ũrĩa tũrekaga na tukirwo niki uhoro ucio wathirio ngithiragirwo nginya muthenya uyu ngikwarĩ ngathĩti na twĩkũrĩa rĩ muthenya uyu ngigukinya thaa 7 thĩinĩ twathiĩte rĩ ngathĩti nĩ yaumire na Kenya gĩkanutire andũ makĩregwo rĩu nĩ twagĩikarire andũ a press makĩgeria gwĩka ũrĩa gũcimba nĩ mamenyire tani nĩ ndamenyirwo mũno nĩ mageririe gũka kũnjũria nĩ ndũngĩaria ũhoro wa thirikari classified until 40 years after 40 years nĩ twagĩcokire gũthiĩ o wĩra tũkĩruta na mbere na twathiĩ na mbere siasa nacio igĩcokerera ũhoro wa bũrũri ũyũ ũhoro wa gethi 82 ĩgĩũka ku hĩndĩ ĩyo ndĩgũcoka na ndahoha nĩ watongoria kweheria ciana cia Israeli moko-inĩ ma Palestina ku ningĩ nĩ yoka 82 hĩndĩ ĩyo ningĩ ndacoka rĩ nĩ ũndũ ndio GSU rĩu nĩ 78 tutanoka rĩ ithuĩ twarĩ command nĩ twatwarirwo Israel nĩgetha tũthome full course ya Mũisiraeli nĩgetha tu escortage ngari ndege cia Israel cia Kenya Airways tondu hĩndĩ ĩyo crime ĩrĩa yarĩ ho nene rĩ nĩ akũhijack ndege ndona ĩra twa rescue yarĩ yakũhijack rĩu tũrendwo tuthiage na ndege nĩgetha Palestina mangĩingira tu rescue tukama rescue rĩu tũgĩtwarwo Israel full command 77 tugithie 78 rĩ nĩrĩo nake Jomo agũkua twacoka kiumia kĩrĩa twacokire rĩ nĩrĩo Jomo nake akuire nĩgetha na ithuĩ rĩu tũthiĩ niĩ ndarĩ thiĩ Britain ndege ya Kenya yakinya Britain igĩthiĩ America nga escort ũrĩa escort igũkuonaga ũrĩ civilian nĩ tondũ nayo mũrũĩre wa mbara wa ndege rĩ no mũhaka ũrutwo tondũ kũrĩ kũndũ ũngĩrathĩra ithio yakanie ndege wĩithie ndege gũkorwo andũ na teithia na nĩ bundu kĩrĩkũ ũngĩtũmĩra na nĩ ya ngo ĩrĩkũ koguo nĩ twa full command course na harĩa rĩu ũngĩrescue rĩu twoka 1978 rĩ Kenyatta agĩkua akua rĩ nĩ ũndũ gethi nake akĩrutwo kuma commandant wa GSU akĩheo commissioner wa borithi na tondũ nĩ endaga the qualified aria mari kiria-inĩ rĩ makĩona no nĩ nda qualified tondũ bomb expert and gun expert ngĩtwarwo gũthiĩ kũmũrangagĩra ngĩthiĩ police headquarter rĩu tũkĩrĩ kuo rĩ
nitwambiriirie na nondu andu matari mamenya riria Nabok hotel ya Nabok hotel muthenya uria yahurirwo nie taumaga kwa mundu wari munene wetagwo Coki twauma ri tugithira njireo nigetha tuthie GSU mess twakinya haria vanga-ini nirio twaiguire Nabok ni yahurwo hau ni ndaga twagarurire ngari ngikira silence nie na mundu gwetwo uyu wari muthungu wetagwo show ni ithu twakinyira mbere operation ira ndekire hau nini ndetire munene nini ndetire tondu nini ndikire na set no ngita na set direct commissioner ndakomandaga ngitanaga nini commissioner kugita na ri ndamwira kanjira thie ni ari runga auga akugite ri nini ri tigatie koguo heko uria no anjiraga njuge uria ndirona ni wega nini ndetire na Nabok ndetire ando Kariuki ari murata wa gethi muno Kariuki wa Air Force nini ndamwitire tondu ndari na list agituma ngari cia Air Force ndege fire extinguisher cia Air Force ciuke ciakinyire mbere ya ciakanju na wamenya haria kanju ngita na dog section nigetha tuke twikire cordon no ni ndiretana thigari yuka nigetha tukondoni handu hau tugicoka tukimenya Palestina cio nigetha tuke investigation Palestina niyo mahurire na kene makombukite ngirugamia ndege airport no na ngirugamia airport ni haicite ngari agikatia agathie tondu ni intelligence twanyitire na ihenya muno tugikihoria iyo ni ya mbere twanyitire kuma hina na Palestina ni mukunyita Palestina ni macokire kunyito that we have got his mama nyitire kuria mama nyitire ona maritwa mao niwe gicoka ri kuma Nabok yahurwo tutiakomire tugikoria Nabok tukirichiria igitikwo over tukihonokia Israel tondu ne okumenya nayo ni Israel Nabok ni Israel yes iya ndeciria uguo ure ningire tugicoka tugitwika mokonko tondu twagire conference na andu a Israel na guku ni undu wa gucokia ngatho na nikio wona guko na kiundu kingika Israel mekagira ndege magoka kono kitarira kwa uritwo comparative iria Lucid iria Westgate Westgate yaitanirie hani tondu kuri ala mekire operation kuri ala mabataire gwika operation cio ni turaria mbutha yonge riu itatu igikinya 82 igikinya ri nini ndari mundu wa mbere kunyita mundu wa Air Force na nda mutwarire GSU 82 bado no rescue Nabok ni twa rescue 82 nigene yoka 82 ni akinya ni raira wenda hakugarura thirikari kana no yari kwaria ma yari bururi ni wathukite nginya andu makaririra raia no menye bururi raia egirira muno ri andu ara mangeigwa na makoragwo no hotino military makona kana makomateithia kana matikumateithia no itwike individual kana no itwike responsibility kono ni hindo yitu na ithu no tungiakiri uguo of course ni andu ni manyiririo muno ni maririte na makabanga we had ni twari na that idea ni twari na that intelligence kuri no ndurafa kuri ndurafangwo no nducio ti mwega no ndu akinyite muthenya uriku we wari wa first ri wokiri andu angi menyitire gakuti nigetha makigarura ri ona ari angi mechirie ni hindi ya kinya na mekete majoini no riu aya metekire advantage ya riero ria hiana kwina kiundu kwina atmosphere na matiari othe yari Air Force no matiari othe mari gakurufu magichiria ngi makonsaiti ari angi ningi manyitane koguo ona uchuka nio mechiririe horori reke tweke uguo no riuri ni hoto igwa story Muhammad etawa Muhammad story Yusuf Haji kana ni Muhammad the story Rio story ndiri aheano gutire nditu wanyitire it have never been given the correct radio sense igwathiri atia 82 yarugamirio ni GSU yarugamirio ni andu ami atia GSU ami akiri nene gukira GSU tikunene ha no
ni uge bara tiko nene ha ni rapid ni mekire go ndagika ile twarugamirie ri ona oni machokire kurealize tondu amiri kwanja mari nyamwira ne mathondeketwo ni undu ore mathondeke wene ri mari field mari na gukunja Air Force no yari kundu kuriku guku achia ame othe mari nanja ni getha muthenyo ure mathondeke oende ungiatwire nukamenya muthenyo ure mathondeke 21st August niyo mathondekete that's intelligent ugo ndiari muthenyo ya Air Force ni kwa jaki mahaji yakire ame othe mari nanja na dakio Air Force yo ireri ame magaruga milioni mari nanja macho kire guka kidutha ithano na ni make nu warugamirie ni Benigeri ni GSU ya GSU no ni wa revealed field ni GSU no wali command ni GSU no wali na kikothi ndio ule wali na kikothi ni mundu gwitwo Bob Morgan ali no wali GSU training school na momendaga kwamba ku take over airport GSU riria gethia manyiri akihurira Bob Morgan akihurira gethi ndakomete athire police headquarters street ni kwa rutagira command mundu wetwo Bob Morgan agithie airport agitake koria ona ndo ayonaga ndo aviuke makiugari matio uniform ya military na GSU no GSU ndio yathire kundu kuri ni GSU yathire ku ame macokire guka thutha riria mokire magithie kuria ame headquarter makinyitana makionana makiheo ithu ni GSU yekete atia ni wame tondu ndenge makiuma field magiuka guku magitake over mako ni GSU already ndirugamitio riu we wokeire ha ni ndokeire ni utukuri ndetwo wari kuhingo ni ndari GSU headquarter ugitwo gethia kiaria nani akinjira thimucie hindi ari police headquarter hindi oni ndathiaga leave koguo ri ni ndari ready guthie leave ndetwo ni commandant wetagwo Buthia ndetwo ngikinya office akinjira jarie na commissioner jaria nake akinjira uma ku uthie mucie na ndio kwirwo ni urio gwika ni mundu gwetwo Buthia nie ndari na ngari Passat ngithura anake atatu ala twari command tukiingira Passat-ini tukiheo rithathi nigetha tuthiire kwa mundu gwitwo Kibaki tutige backup joke thie kwa Jojo dige backup ya thigari ile irikuo tondu ni kurehwo ingi na joke thie gwa Gethi ndathie gwa Gethi ni ndakorithia na kekuo ake ni ndamarutite na ngimatigira bundu kingicoka ngicoka riu gukuthie GSU ringi nigetha riu haririe irio na koya long range ri nirio ndonire Air Force ni mahurire bomb kuria GSU no ule wahurire ndahurire na bomb ahurire na mucinga wa ndege no ahurire na kuria transport riria monire oguo ri GSU ikira atimia maume kuu thiini mathie Karura Forest mathie na hala Karura Forest ri haha nizi makiambatira magioka petrol-ini iyo ngikuruka nirio ndonire atimia Jona ala kai morire kuria ni gitonya hau ngiona andu aya force mokite nirio nderirwo twari na geto twari eri ahithe mucinga tukiitha mucinga na nikihitha mucinga wakwa ndari na mucinga eri ngihitha hau magiuka magituria uciarutirwo ni andu aya force ya hakio no ari mu borithi agitemerwa haha nie ndorio ngiuga nie de ha nie nyendagia maguta handu hariku agikio rori ni athire kuhonokerio Kariobangi nirio hau gitumi kia ndedire tutikala veri uri ungiona hau uri vetrui kaire ri athutha hari vetrui etagwo Chomazone hau kona ini ni hari tagire ria mai ria GSU na hau ni hari GSU na hari Kanyaba kone twarathiri ogu aria maratheri aya ni mangiahurire nginya family ngimenya reke tukwe turithu aya turithu niyo ndacokire riu ngiona mundu ria tukirite hau mundu wari wa Air Force okite kunywa maguta andu hau niyo ndamunyitire ngimutwara GSU koguo ucio niwe waheanire secret iria ciari nyingi
uria mathondekete na uria mathondekete ria monire matikota kufaulu mambiririe kuruti tondu ona ingi matioe gitumi nimejirire ni kuoirwo riu ni moe nao indo ematonge aingi matiari na embu ya kugarura thirikari aria mari na embu ya kugarura mari ndindi muno no riu mejirire tondu twakeo yari tukiambe tuoe indo hau no moneire riu hau ne wahonokeirie ningi bururi ni ndahonokeirie bururi 1982 kuma hau wathire ku kuma hau ni gwacokire gugiuka political 82 Moi akeja kuhura andu Moi handu hahari akiaga gukoro command ikioererwo ni mundu gwitagwo Totoman Biwoti no wathanire kuma itetu Biwoti akioya thirikari no Moi niwe warike Fezi hare no Biwoti no wafanya yosi ndirie chiririe gikuyu giothe kwehutia makeigira gethi uhoro wa kugarura thirikari Geria nyitirwo mweri 21-22 na ni twari nake no le ndathiite leave tondu mweri 18 kwahorera ndamurie kana ni nguthie leave akinjira ugoka office ni ndathire office no ndathie office gethi nake etirwo iyo ni story ingi agitwa thie kwa Kere-ini Harambee House na wandu a CID mari ku makimunyita makimutwara kamiti ni ndacokire kunyitwo thutha-ini iyo ni story ingi kabla tutige hatutigathi na muno ndenda tucoke atiri ni ngwendaga ukinye ha gikuyu gikianjia kweherio thirikari-ini ndio riu nigio gikuyu kiambirie kweherio gikiambiririo riu nirio na inywe uhoro wa mungiki wokire uhoro wa mwa Kenya ugiuka hau akoigi riu gikuyu andu aria mangiamaririirie hindi iyo ri ni agethi ni akariuki ni manyitwo riu andu othe makiambiria kurutwo thirikari-ini gikuyu kianjia kurutwo thirikari riu thirikari gituka tia gikuyu ni akariki na makija kwiro riu mutire tutine bata na inyu ogwe marauga muthi maugire matine bata na inyu ndekuruga mbere ya ndarama riu ri gikuyu kiabaciire ha hau ni kiabaciire tondu ni kwabataire o ene gikuyu kiria kiariho ni kitikitio horo wa Moi muno na mationaga ajiji Jojo leo acio nio matumire kuhuro tondu akamotho ni metikio horo cio politically atio niwe mundu no matiracoka guka kuria gikuyu mureciria atia o matiacokire kuria gikuyu nigetha matwarane na aria angĩ na mamurie riu o mendaga oro indo ciao na magitikio guo na makono ni rucio no maguthie na ni magutonga ni iteke 84 likwathiri oguo 84 kuma 82 kwa bata uguo Totomani ni agiciria reke ati ituike thirikari ya Kalenjin gikuri na ori madoido maria marehire makigirira mundu gwitwo Kariuki makigirira mundu gwitwo Gethi nigetho Musariti nigetho andu gikuyu kiagagio ikikiagagio na gikuyu kiagagio pio ninywe mukiambiriria kuingatwo mugike Kenya tukinyarirwo ona ni ndagicokire nginyitwo na ngitwarwo Naivasha ndirikana we Naivasha to ni macokire kuga ndabundithagio komando ukiugage Moi ni ndathitagirwo treason ni ndathitagirwo treason no ni ndahonokire ni gikuyu kiria ta mundu gwitwo Njino ni mahonokire tondu Moi I'm innocent na ndeciria kuragana kana kwa Tanzania never no ngigererwo kiundu ri we thiini ni thiete njera maita 52 no gutire ihiti maita macio thiete fairo cio thiri nyandikirwo hatire ihitia ona rimwe riri fairo ndekite no iri uri cietagwo siasa gikuyu ri ni mabacira hau siasa ya mugiko ni yabacira na andu ni manjia kuhurwo na indo cia gikuyu cikinyarirwo na magitunywo onacio metĩkĩtie mũno nĩrĩo macokire marĩ kũrĩa maikĩtie nje nĩrĩo meriraga no matiarĩ na connection ya gũdisconnect nĩ makĩhotete kũdisconnect na andũ arĩa nĩ madisconnect na andũ arĩa angĩ rĩ rĩrĩa manjirie kũhurumio rĩ magacoka kũrĩ andũ rĩ andũ maramona marĩa Sariti ona Gethi arĩa anyitwo ndacoka gũkũ rĩ nĩ nĩendaga tũikarage nake
no disconnection yo yake kuna zao udangithi kwige kuya maiguithie kana kina ndangimera no kau ni urakona riu kau ni ko kaumirite exactly the picture, the same picture na niyo kuona Gachagua Maina Njenga aranyitirwo maita meri kira aranyitirwo hatiri from the blue Gachagua aracoka arekirwo bini araje kuga mugike ucokete tutigwetekira maundu ma mugike tutigwete tungiririkana uria ciana mugike oyakiri andu rugige kugicoka gugitirigwo kaundu gugituka mugike cimanetie Nyeri hakiri the same riu erazi ungikorwo ni wari kutandwire andu aingi ne makwite wa 70 aria mariko no ngwire this exactly uria kurathi mwa Kenya script ni area script noyo riu ni uraigua aria mari thirikari aya adede na uria dede na ichongwa ni uramona riu de no ari jojo uraigua exactly ichongwa no wake ni mara disconnect na andu aria angi ichongwa no wagikuyu ni gikuyu amita gikuyu constituency jojo miteko na Nyeri yeye umetenjere jiri wagondo wetako kya majini Gachagua miteko aho kawa ito kabiro ine ndio wakajeto watu aitiati Gachagua miteko kawa kabiro ine ne wa ojere haura ya vida ndio yo mura ngania ni weka kama undu bacio ni kamotho ndi nyoro miteko na rĩu gũtirĩ ũngĩarĩria oke orie tawe kana orie andũ arĩa angĩ ore handũ athika andũ toka roikitangira ni atakũrathi ni handũ ũngĩarĩria tondũ mbara ndĩrwagwo nĩ arĩa mararia ni maindi maheanaga nĩgetha mũhote mbara ya politics ndĩrwagwo na kanua ya politics no kũrumana na kĩ no mind game ni coro gũkũ nĩ wethiaga nĩ ko nĩ unity no ndũ ũmwe rĩu nĩ ũrona icokete exactly uria kwari riu ri Gachagua agithia kionda anake agikuyu manyito makihingirwo agicoka kionda athuri agikuyu manyito athuri aguka na ithe maraikirwo Murang'a those are the history repeating myself maraikirwo Murang'a Maina aracoka aranyitwo aratwarwo Naikuru athitangĩtwo na gatoi ka mũcinga rĩu ndeto icio ciothe nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kũguũrĩrio na kũguũrĩrio bũrũri-inĩ ũtũmagĩrwo mũndũ ũmwe wĩ kũguũrĩrio na andũ acio nĩ mabataire gwetha ũmwe na ti ũndũ wa public atĩ ngathĩti-inĩ na bana nĩ ũndũ wa knowledge tondũ bũrũri wa Kenya nĩ wa kĩgongona na kigongona kiu ri ni ndigikinyanĩirie to ni ndanyitithanirie Mũisraeli na Mũgĩkũyũ na rĩu no mwaka tũcoke no nginya no thondeke tũthiĩ kũ kethia nini ũguo tũthiĩ Israeli yes nigetha kigongona gĩkĩ gĩcoke no nyende gũthiĩ Israeli tondũ harĩ Israeli arĩa mekuo theri no tribe igĩrĩ ciĩkuo genuine wanyita bali no ya Netanyahu acio no genuine na bariki na Ehud Barak aya ngini fake yani fake ona gũkũ Palestine na Israel onda gũkũ Kenya agĩkũyũ ma Palestine na agĩkũyũ genuine wagĩthondeka ũrĩa kwendaga ndana baragio ũndũ ũmwe tũragia the same language tũrona kũrĩa mathagia the same language na rĩu nĩkĩo ona athuri a kĩama kaingĩ nĩ matete mbaũ tondũ nĩ ma-Palestine no rĩu arĩa genuine rĩ nĩ kũrĩa Israeli nyũmba ya Jakubu na nĩkĩo wona nyũmba ĩtagwo Anjirũ aingĩ nĩmo arĩa marĩ kĩama-inĩ kĩa Gĩkũyũ rĩrĩa gwathiagwo mũtitũ tondũ Mũnjirũ nĩ mũndũ mũirũ na mĩhĩrĩga ĩno ĩngĩ yothe ĩrĩho na nĩ atongoretio nĩ Anjirũ tondũ nĩo marĩ ũrũme nĩo marĩagwo nĩo monaga nĩo marĩ aragũri nĩo marĩ njamba niĩ ndaciarirwo na mbũgũ nyitĩte we waciarirwo na mbũgũ nyitĩte niĩ ndaciarirwo na mũgathĩ we rĩu wĩ mũthamaki ithe nĩ ithuĩ tũrũaga atĩ na mũndũ mũgona mũthamaki akane kanja
na ũguũrio ũcio rĩ haha ti ni ndĩrehete kone hĩndĩ ĩrĩa rĩngĩ no ũkorwo wĩtigĩrĩte wathiĩ kuonana na ndũra wa rũingĩ anga mũngĩkĩ anga kĩ maũndũ macio nĩ twahandanirwo tondũ rĩrĩa gũkĩnyitwo gatwarwo gĩkĩ nĩkĩo kĩhũthĩkanaga tarĩ weapon ya kũiponize maũndũ mũtuĩke andũ onacio rĩ tondũ ndĩronire Maathai maracamanĩtie na haha Narok marauga nĩ culture Baruya ciracamanĩtie na kũrĩa Bungoma cirauga nĩ culture Gĩthii nĩ kĩracamanĩtie Nyamira kũrĩa nĩ culture Mũgĩkũyũ aracemania rero nĩ mũngĩkĩ akiri ona rĩu na tũrero nĩ gũkabira akiri ũndũ tarĩ wona we mũthamaki na ndikĩria na ndikomando ndĩguo ĩngĩũka ĩtuĩke kĩgwaro ingĩ na ũrĩa maracemanire rĩu matuĩke nĩ thirikari rĩu rĩngĩ kwĩra kaũndũ wao wothe kaumĩte tũthiĩte ndũkanamake gũtirĩ mũndũ kiugo kĩmwe Njenga wa Karume anjĩrire atĩrĩrĩ Waruikire ndũkanamake gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwa gĩkuũ kĩa black market acha na gũtirĩ mũndũ kuoha kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ acha na gũtirĩ mũndũ kuoha maita merĩ gũtirĩ no rĩmwe ndũkanaticwo nĩ andũ aya atĩ magũticie nĩ gũkua onao magagĩkua kambi gũtĩ atarakuire na ruo rũingĩ mũno no ũrĩkirie andũ arakuire igana atĩa akuire igana kana gathandũkũ gake karakĩigana nĩ ndarĩ mathiko make gathandũkũ gake karakĩigana mwana wa mĩaka 14 niĩ nyonaga haha nĩ ithuĩ na gĩthi twatwarire Biwott State House kwĩ Moi niĩ nĩ twatwarire Arab Tor Mark Tor nĩ ndaumire police headquarter ngĩthiĩ kũmũgũrĩra harĩa Kimathi Street kĩmũgũrĩra kaunda gĩthiĩ akĩnengera mbeca nĩgetha tũmũtware State House oni urona those are the stories rĩu tũgwĩka atĩa rĩu gũtirĩ kaũndũ gaka nĩ gecokera na nĩ karugĩka mwanake ũyũ nĩ athi kũrĩa rĩu nĩ ahumbwo thũmbĩ ĩngĩ no nĩguo arathire ndegũke mũndũ ũrĩa mũroi acha egũke mũndũ ũngĩ na egũka kũbanga thirikari njerũ tondũ nĩ agĩa na backing tondũ nĩ atuo mũthamaki wa Afrika no nyita na nĩ aheo matharaita mena hinya na nĩ aheo backup ĩna hinya nerwo rĩu kuma rĩu rĩ kĩrĩa kĩngĩgiria ũikare ũrĩa ũrenda rĩ nĩ tũgũgũteithia kũhihinya rĩu handũ haha rĩ na rĩu etwo nĩ ally ti wa NATO ally ũtarĩ wa NATO no nyita NATO ĩkaga atĩa North Atlantic Treaty Organization nĩ rĩ jeshi yao nĩ rĩ intelligence yao nĩ rĩ systems yao nawe nĩ wero thondeke nyamũ ĩtarĩ ya NATO no ihiana NATO wewe thondeke kĩ rĩu tũrĩ na bahati tondũ rĩrĩ kũguũrĩrio rĩ gũkũ tũrĩ na bahati nene tondũ kũu America rĩ nĩ kũrĩ an African tuthiaga stage umite oria twirago gĩkũinĩ wĩtambũrũkie ũgetambũrũkia marĩtwa ũgetambũrũkia mũgĩkari yagu nagu rĩu rĩ Kenya no twĩtambũrũkie kuma kũrĩa thĩ tondũ mũgĩkũyũ ndamenete gũtirĩ kabira menete they are all good kĩndũ kĩrĩa waheirwo no leadership mũgĩkũyũ endete andũ othe ndukayoka heni na nĩkĩo ahĩngĩcagwo tondũ mũndũ othe ũkatũrĩanĩre tukatũrĩanĩre gũtirĩ no hinga na nĩkĩo maita macio hĩndĩ ya Kenyatta hĩndĩ ya Kibaki na hĩndĩ ya Uhuru ũrĩa ũrarĩ na genuine way ũrĩa thirikari ũrĩa ũndũ wendagwo nĩgetha na andũ aya angĩ mateithĩke othe tondũ haha rĩ nĩ ũkũmenya mũndũ gwĩtwo Raila ithe wa Raila nĩ augire ndakoya wĩyathi Kenyatta tamwĩte njera na athũngũ mendaga kũnengera mũndũ gwĩtwo mũndũ Odinga niwe na koguo rĩ nĩ kũrarĩ na bata mũno mũthuri mwanake wake anengerwo nĩgetha genuine nyĩrĩrĩ andũ othe mateithĩke nĩgetha na andũ arĩa angĩ understand bũrũri ũyũ nĩ andũ nĩ kabira ici ingĩ itarĩ cia understand hahĩtanire hatoro nĩ ithuĩ twaregire tondũ gwokire story igĩrĩ ciokire ũgĩtuĩka Kenyatta nĩ atũheire muma 1976 tũtikanetĩkĩrie mbarĩ ya Oginga ĩgathana nĩ matianyuire gatũndũ rĩu rĩ cai ũcio ndwetagwo muma wetagwo mumu wetagwo cai no nĩ mũnĩ ciugo cia mwĩhĩtwa cai no mĩhĩtwa ĩrĩa ĩhĩtagwo rĩ andũ aingĩ matirĩ mamĩmenya tondũ yendagwo nĩgetha Kenyatta
aya nĩ moka mũno aya nĩ moka mũno Jaramogi nĩ moka mũno nĩ marenda kũruta Kenyatta atahingĩtie maũndũ marĩa arenda marĩa marĩ ma kũnyitithania bũrũri nĩgetha wĩke atĩa na nĩkĩo ona hĩndĩ ĩno Uhuru yarĩ kũrĩ magongona tũrabataire kũrutĩra andũ acio uguo nĩ magongona tũtanarutĩra andũ acio kũrĩ magongona nĩgetha matuĩke a kuoya ũthamaki rĩu twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa hau nĩho kwendaga tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire niĩ ndiĩkĩirie Raila kura ndaikĩirie Ruto tondũ mami nĩanjĩrire mũririkane mũtikanarĩo nĩ ciugo twarĩ nacio Gatũndũ niĩ ndirekire purposely mami arĩ mau kuka niwe wambĩrĩirie mau baba nĩ mau na niĩ ndĩ mũngĩke mau wana ndĩ mũkristo baba arĩ mũkristo ndanyita rĩu rĩ kaũndũ kau kamuma nĩ ndĩkoĩ tondũ ndanaheana muma na nĩ ũrĩa ũrĩaga mũndũ rĩu rĩrĩa ndathire ngĩtarĩrio nĩ maitũ rĩ tondũ baba nĩakĩhurũkire akĩnjĩra he mũgambo twĩ Gatũndũ wahĩtũkirio na mwahĩtia mũhĩgĩrũgane na ũhoro ũyũ nĩ ũkamũrĩa niĩ ngĩcaria mũndũ gwĩtwo Kũng'ũ wanyita na ngĩcaria mũndũ gwĩtwo Ngengi na ngĩmatarĩria ngĩmera ũndũ ũcio makĩnjĩra ũndũ ũcio wĩho no rĩu rĩ Uhuru nĩarakĩiguĩka nĩarakĩrĩka wanyita ndacoka thutha Uhuru ũrĩa aratindĩkagia Raila rĩ nĩ ũrĩa atindĩkirwo nĩ Moi tondũ Moi yake no kũgũrũka agũrũkire agĩtindĩkĩrĩria nginya Uhuru akĩingĩra nake Uhuru nĩ aratindĩkĩrĩirie mũndũ ũyũ na backdrop ya atĩrĩrĩ atuĩke mũthamaki no he ciugo ciĩho na nĩcikiumbũka na athuri makĩrwo ndiaiguire athuri a Gĩkũyũ ona gũtuĩka nĩ kwagĩire mĩcemanio ya athuri a Gĩkũyũ na athuri a Jaruo gũtiagĩire kĩgongona kana andũ kũngĩekirwo kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩagire gĩa kũnina mĩhĩtwa ĩno nĩgetha mũndũ ũyũ etĩkĩrĩke aikire thĩinĩ wa kĩgongona tondũ kĩrĩa kĩgiragia Jaramogi nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩabataire kũrutwo nĩ kabira ithatũ kana inya kabira cigana nĩ kwari Gĩkũyũ na Jaruo na Baluya na Kalenjin kabira inya nĩ ciabataire kũruta igongona rĩu nĩ rĩabataire na rĩtwa athuri angĩ ta Ikamba athuri mathurwo na ona rĩu gũtirĩ handũ tũrĩ tũrahonoka kĩgongona nĩ kĩbataire kũrutwo akorwo nĩ kĩrĩa gĩkũnyitithania Mũisiraeli na gũkũ nakĩo kĩgongona kĩu gĩũke athuri ũrĩa wama athuri acio nĩ Moi na tondũ athuri aingĩ matiaragia ũhoro nĩ maguũkĩirwo na ũrĩa ũguũkĩirwo nawe nĩ wohetwo rĩu coro o ũguo makonaga ũrĩ mũũru nĩ wohetwo coro mambe magwĩtĩkĩre atĩ kũrĩ ũndũ ũrenda kũmera maiwe tondũ nĩ mũgambo wa Ngai ndũtũmagĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa Saũlũ arĩ mũndũ mwega arĩ mũragani na agĩtuo nĩ ũratũthumaga ndakerwo nĩ ũkũhunjia ũhoro ũcio mabuku make nĩ matũthomaga rĩu andũ arĩa tũbataire kũruta warũ ingĩ nũ gĩcũrĩ nũ turia nĩ atĩrĩrĩ athuri kwayanĩria ata na nĩ ata mabataire gwĩkwo in short ũguo atĩrĩrĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũrutwo nĩ ndũrĩrĩ ta inya Number 2 tucoke tucarie Mũisiraeli athuri a Isiraeli tuke tunyitire kĩgongona gĩkĩ kĩao kĩa GSU tondũ ndona GSU tarĩ kĩgongona kĩarĩ kĩnene mũno na nĩ kĩaninirwo na magĩkĩhũra na no ngo nĩ ũrĩa kĩaninirwo tondũ ndarĩ ho gĩkĩthira kĩaninire atĩa handũ haha rĩ kũrĩ handũ haha rĩ kwaria ma ũngĩũria ngumba handũ na rĩu tondũ andũ ithuĩ nĩ tũritahĩte rĩ ta iyo wethe mũndũ wa amĩ wa tene na ithuĩ twarĩa Jesu gatene amĩ matũrĩte metigĩrĩte Jesu tondũ 1979 69 nĩ mendaga kũgarũra thirikari ya Njomorĩ onao na mahũrirwo nĩ Jesu amĩ yeni to maringithirie ta kũringithia nĩ Jesu yabamũthire we ũra Jesu tũrĩ icio no tondũ rĩrĩ andũ matiendaga gwĩtĩkĩra ĩno ya itetu ũrĩa twamba nĩ inyuĩ mwahoririe no matĩtĩkaga ũrĩa andũ arĩa wathirĩte gũkĩhorio Jesu kwĩgirio gũkĩthia nyitwo rĩ mũthenya ũrĩa anyitirwo rĩ
toni ndachokire ndaumire ndathi GSC ndathi police headquarter to GSC mundu gwito ndiajirite thikuri ni third floor ndonire ngari cia president escort tondu Jino nake ndo agerirwo gatundu agitwarwo State House akirwo niwe commissioner no gethi nake akinyitwo agitwarwo kamiti ni na rinde police headquarter ngirutheria na ndisa ngiona ngari cia president escort cia ingi ni ngiuma third floor thigamenya ni ata ngari cia escort cioka ciagira kigugu gukinya second floor twacemanire na Jino amakiria gicoka thutha wa thigari na thigari nacio ndu wa escort ni tuyaine no hau ko kuri undu wokire mekirie nyoni oguo riu hau ni gwitetera moyo waku guku tira wa ni kumanura tondu riu ahari riu augicira ata Jino tugicoka ni ngiambata ni ndari araize kuri kaundu no ndia uria mundu eyaga komando gicoka iguru na gicoka akijita muthenya ucio ndatonya njirire gethini aroka ndarora kiande ngiona madaraka nekirite ma commissioner na githini commissioner na bado lekirite bahati githitwa mundu wetwa Jino twari urata muno ndianyitirwo ko ndanyitwo ndamuririo horo wa briefcase yake njira njoe ndauma na briefcase ni ndo briefcase yari nake briefcase yari na mbeca ejo ni story ngikoroka nyedathia na ngari igereiria cia muinge takacietagwo Datsun 160B iria na gua yakwa ndari na igiri 160B KSK 005 na 006 ciakwa na niyo ndathite police headquarter ngiingira ngithiira guku Gikomba ngigura ithanduku ria ibati ngikira briefcase ngithia buruburu ngihitha briefcase ngithie buru wako kana borithi kwa my cousin ngihitha briefcase ndenda kumenya nigikire ku ngithie police headquarter kiongo gikinjira ora ndirera guthiri fure ni thiri gukinya GSC headquarter ndakorire andu ame mayurite oguo makioya bechiga ya GSC makiaraga kiwanja magithie nayo na michiga yothe githie na ami makigarura thirikari ya GSC up to that one ujire kana uri wa igwo nducio riu GSC maturaga na nguvia ndune no GSC muthenya ucio ni ndingionera na giki ni kigongona gicokia pisto ciakwa ngioya family yakwa ni ngithirio ndacokire ku hindi muthenya uria ndathia escort ni ndoka ndakorire bangitwo ni ndari na ngari ya president iri ri mbere ni ngioya Mercedes yakwa nigetha thi State House ndakinya State House ni ndanyitirwo andu othe GSU na andu matima ugire ati ni ndi brother ya gethi ukinyitwo ngekirwo buti ya Datsun ya wa komanda ngekirwo buti getwaro high range komanda ni onda akorire ora wari komanda witu wetagwo Gechui agithoka muno akijira these people cannot do us that way akijira ya mishiga yaku tondu twatigirwo nake na mishiga yakwa oya Land Rover yako thigiesu ugo mushiko le wacho mukabere niguo rutaga wira na ndiramakania kana wina rangi acha onokiuko na wewe tatele nigethe kinye hari ndwetana kinya kuri we hau ni ndi muthenya ucio ndathire ngikora nake Koskeni arutire ciana ciakwa na mutumia wakwa akimatenja Koskeni wigetiga ndukuma nyumba kwa tondu riu ri agethia nyitirwo ri mundu ria wari commandant ura watigitwo nigethi etagwo Buthia muthenya ucio ngethia nyitirwo ri Koskeni ni watirwo commandant rero igwa ri ni kwagaruka no nduki ngiona nduma muthenya ndo ciaku ni cikioja na ciana mutumia ja dada mukorire ja komanda ndathire kuhonokio ni mwindu etagwo Lafo wa traffic ni kwathire kuhe nyumba na ningihoro transfer cigana kuma GSU to police kuma president escort to GSU to police to Moyale leo ni ndaigua acida no nyume Nairobi tondu na mutwe wakwa ndi uguthi tondu ndiramenya nu na ni ukuguthona na ngigeria minimum guthiaga tondu ni ndaigua kiundu mundu ndaigua kindu kingi na makendire kunjura na maura gire the wrong person oguko town ni mara dire mundu moini idio le udai ndio nani na nilo ndacokie gutwaro detention Naivasha munyitire wakwa ngakwe story ndatia andu aingi moe ni inyitu machinire ya hinyaga mativari niyo ya hinyire
na no onani no ya sira wakwa wale ora ndaciraga ndinjaga onani ri na mundu mwe wajikaga maundu macio ndimunaga thirikari-inĩ nĩ arĩ mũnene mũno maundu maya ri ni kuri mutumo uria tumitwo nigetha tucokie magongona na tutikamene bururi-inĩ wa andu uguo tigetha tuthi hau ri GSU nĩ kĩgongona kĩarĩ gĩa Kenyatta na nĩ wambĩrĩirie na nĩ kĩaharaganirio nĩ twagĩa na mwĩhĩtwa wa Gatũndũ nĩ kĩgongona nĩ kĩgongona nĩ kwagĩa na ũitĩki wa thakame ici ciothe igongona ciothe ici ciathiaga gũtigi kĩgongona gĩathiaga gĩtarĩ na ũitĩki wa thakame silence tondu thirikari ĩka kĩũndũ andũ kũrĩ makuaga na nĩ silence na thakame ya mũndũ ũrĩ gũitika ũmenye nĩ kĩgongona nĩgetha tũcoke haha rũrĩrĩ rwitũ tuone kana nĩ tũkũrũhonokia rĩ kana o arĩa mangĩtongorio nĩ Ngai makahonokie rĩ nĩ atĩ tũbatiĩ gwĩka tondũ ndana harĩa kuma kwambata ũguo rĩ nĩ kwendaga twambate tũmenye atĩrĩ twarĩ na Ngai atũrĩte tũrora Mũisiraeli ũrĩa manyitanire na Mũkenya rĩ tũtũrĩte na Ngai haho tũkoragwo haha nĩ ndĩroragia atĩrĩrĩ kũrĩa ngoragwo kũrĩa hunjagĩria rĩ nĩ nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza na Kahawa House rĩ na KPCU rĩ nyũmba icio ciakĩtwo nĩ Mũisiraeli niwe wakĩte 1930 nigetha ciakwo nĩ Mũisiraeli 1930 rĩ akaga nĩkĩ na tondũ nĩ mendaga gũka gũikara Kitale rĩ mũkaga gũikara Kitale na gũkũ Western kuma na Ikuru gũthiĩ na kũu nĩkuo mendaga kũheo mũgũnda maikarage kũu 1948 rĩrĩa mwatwĩkire nĩ macokanĩrĩrĩka rĩ mandaga gũka kũu mathiĩ mekaga kũu metau kana mendaga gũka gũikara na Gĩkũyũ nĩkĩ tondũ macaragia mũno gũka gũikara na Gĩkũyũ mendaga gũikarania na Gĩkũyũ tondũ nĩguo rũrĩra rwao ũguo Mũisiraeli bari ya Juda bari ya Jacob bari ya Isaka Kairo bari ya mũndũ gwĩtwo Abraham nĩ weno ũrĩa me mbara-inĩ gũkũ twĩ mbara-inĩ ũguo na Israeli mbara-inĩ nĩguo turi it's too hot na nĩkĩo na Mũisiraeli agĩtana no kũrĩa nako kũrĩ rũrĩra rwitũ na no rũgatũhonokia kamũndũ kanini mũno getagwo Obama arĩ thĩinĩ wa sako ĩyo aya nĩ mburu aya nĩ athũngũ na nĩ mamenaga kĩrĩa nigiro na rĩu ono agĩathana rĩ ũmenye mũndũ gwĩtwo Obama arĩ thutha wake niwe biwoti wa nĩ koguo aya athũngũ mburu ici gĩtuondo rĩ ona kone ireka tondũ nĩ cirĩ power rĩ kũrĩ o kaũndũ tũraitithĩrio kũndũ kũrĩkũ uguo harĩ kiundu Ngai areka thĩinĩ wa Kenya tena thĩinĩ wa thĩ yothe na maũndũ ma marahutania Kenya Haiti twagĩra kĩ rĩu rĩ tondũ Amerika nĩ maragũthirwo marehera rĩu reke ngwĩre ũratwĩkire Mũkenya no ũngĩhoria mbara ĩno atĩ nĩ arũire na mũngĩkĩ atĩ kĩrĩa marakompea nakĩo maũndũ mamwe wahota kuga na matwara GSU rĩu Kenya haha kũrĩ handũ hakwaga rĩu kĩgongona kĩa mũciĩ na gĩkongona kĩa mbarĩ handũ arĩa magũtwarwo aingĩ nĩ Gĩkũyũ ndĩna amwe acirika akwa rĩu ndeto icio igũkĩona ũrakĩona maũndũ mamwe mathondekagwo harĩa mũngĩthirathira purani nĩ purani kũrĩ o ĩrĩa purani arĩa mũgũthirwo na kũu rĩu tiga Gĩkũyũ mũmenyire mwĩkire ũrĩa maũndũ maingĩ marehagwo nĩ atĩa mũngĩthirathira tohoro wa njohi ũrĩa warehetwo ti njohi yokĩte oro njohi nĩ warfare it's a warfare na itĩtwo gwitwo ndawa iria wona cia family planning was a warfare bangi nĩ warfare ndawa cia kũrebia warfare anake na anake gũkomania nĩ warfare airĩtu na airĩtu gũkomania nĩ warfare nĩ ĩronanirio tondũ andũ arĩa mangĩoya ũndũ ũcio aingĩ nĩ aya na moyete etha manyihe na TikTok nĩ ya Mũgĩkũyũ rĩu ndeto icio na rĩkuo maũndũ macio marĩkĩkĩra ahunjia mekora Gĩkũyũ kũraga gũkorwo nini na Ikuru kana kũrĩa kũngĩ nĩ wa Central rĩu tigarĩ gutumanirwo kĩgongona gĩkĩ we kũguũrĩrio gũkinyie kũrĩ andũ arĩa nĩgetha tũmenye nĩ ata tũkũhonokia
tondu wina kiguurio na ni guurio mweru ndina kiguurio athuri athuri akigongona to ni moe witane twarie nao nigetha tucoke tukinya Israel tuyire kiria tucokie baranginyo ya murwanyina na Netanyahu tuyirire mahwa tucoke tuthie haria haoyagirwo na athuri acio nako athuri maruta magongona kuria riu tucokie aria matigarite tuke na kiu karurire karia gatigarite ni ukoi tuke na kiu kianio kiu kia koinaini Afrika tondu nyu mukahonokia nginya Afrika na riu ri no kuhua ndio reke gwera kigongona kiria kiari no kugwikwira kigongona kiria kirari kuria kia giki kirari rimuru 3 kindu kiria kigongona tutiga miario ni chorori urahuhi kiu no kigongona na haria marahitirie no hamwe tondu matinauga ngemithano matinauga hau ule wa organize gari kingiahurirwo icoke jugwo ngemithano cia kahi na magicoka magikamahitia magi guthiko discuss Ruto hakago discuss mathina matiavataire ku discuss mundu wothe kigongona na tungigathi tukayuka discuss ona bala tukayuka discuss ukagwa twakinya kuutwo yari tugekona nona no tikuga titwaraga waro ingi twaraga ngao agatwaraga ndindo tugacinda not that tutiobeto tuli ya garage no we are not tutiobeto tuli ya kunuha no tutiobeto tuli ya kurathima na gwe niguo witagwo coro ni ndirareheirwo ni mundu kuma Israel uyu ni wa nikende akora elaborate what you are saying ati kugurerio aranjira atiriri ndero kurehere gitumi ni ndinde hata kumenya kuhuha no arahuhire ni bodi ni chine ni doba ile cia Israel ni wetagwo shofa ino ni wetagwo shofa na riu tutacoke kuria koya kigongona ri tuke na kio gukuri ajiria ati ni ndethie kuo na nikaneo maguta riu maguta macho tugire kuria turehe guku ona riu tiga Kenya iki thini wa Africa we are in trouble no horocio wothe no agaumire guku na muthungu ni aramenya uguo nikio rona agitua guku kingpin yake ni wa Africa nigetha asuppress to ndacoke kumenya riri Africa ndetagwo Africa ni ritwa ria mundu wetagwo Africana muitaliani mujeshi mukomando akihura Africa agitokoronize na ritwa riake Africa yetagwo Abul Kalam Vanita the Garden of Eden is a Garden of Eden this one ati guku ni ku Eden ikiri Africa ni ehonagia mabuluri macio mothe goro dinasio vachiothe mayite gukumagita guku ni ku Eden this is the given na nikio athungu ningi maje gutwarira kiuthi kingi utaona hata kogo maturagia bara nigetha meje goro na kuria kugina South Africa na maundu maria mangi na compression ira mokire nayo now is the new miaka magana mana yokobo riu haha ni mekinyumo icio ni nyu mukono kia Kenya na nyu mukono kia Africa amen thank you ona gwitikira guka guku thank you ketuhoera bururi witu bururi ni uweru ni wikuhoya itararia bururi ta mugithuri mugikuyu Kenya muradu mwendetwo ni Ngai na Ngai we mwene niwe waugire ni nyumuka honokia Africa na mabũrũri maria mangi Africa mwetha inyu mwaroire mau muka mwanyitanire mukiwa ni mukureha wiyathi mabũrũri maria mangi maugire Kenya kone agia wiyathi na no iragwo athungu metigiriire muruire wa mugikuyu utari na mucinga utari na kiari na ruhiu no ni amuhurire na mabũrũri maria mangi mathia na micinga makahotana no matiahotanire na Africa ikigia na no rume muingi muno ma Africa mathire marumanire makeo wiyathi kindu kira keriro twaheo wiyathi kurio kindu twairwo na no kio turaio ukomagia kana kugocaga muthungu tugitiga kigongona gitu tugithie kigongona kia muthungu okire na Bible aithite mucinga agituruta nyimbo cia kugati guku thi tutire na tutikwenda indo cia guku thi tukwenda cia iguru omokire kwenda indo cia guku thi makiruta aria macolonize no matutunya migunda no matutunyaga indo iria ingi no ni tukwenda tucoke makinyaini
ma Mugikuyu toni mwatumirwo muri Mugikuyu muhiana mu Israel ni nyu mukahonokia ando Africa mwambe mwihonokie Kenya nitutige kuganagira mbu kana kuruaga tucokanirie hamwe turie ni hatwatereire ikinya athuri akiama kai mutoni ara twatereire ikinya Uhuru ukawonio hala watereire ikinya nigetha ukawonanio hari ari ujira Ngai arenda tondu tiwe no uthuritwo ne Ngai nigetha bururi uyu tondu tikwenda kana ki tucokie ruwi mukaru owe thai ya Ngai thai owe utui ndeke tuhoyage na kigongona kiria watonirie tondu we niwe Ngai wa Kirinyaga na niwe uwi na niwe tuturago tuteithagia na niwe tukinyitia aha twanona torokeirio miciga na kia guturatha miaki ya turathire no tondu we wi Ngai ri tuonie njira o mundu okata waro ingirita ndura waro ingire uguonetio ni Ngai ri Kenya thikiririe muthuri uyu no kuri kaundu atumitwo ni Ngai atuonererie tuthire ho tondu ri ona Paulo ari mundu uria muru muno na niwe wacokire kuheo kigongona ni Ngai nigetha honokia andu acio a Israel we Ngai wa Israel o we Ngai wa Kirinyaga tuteithe nigetha tuone utheri Ngai thai ya Ngai thai Ngai ya Ngai thai Thai Ngai thai ni kuga thayo wa Ngai ungirokoro hamwe na rurire rwitu thengi muno tugona wega na thina wega itikagire tucamanie no ihoya riakwa tandura wa ruingi ni kuhoya mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua Uhuru wa Kenyatta na atongoria othe gutikagie mundu ukuhura mundu uria ungi Mugikuyu gutikagie mundu guthinikania mundu uria ungi gutikagie mundu ukumwita ukufatika mundu uria ungi ritwa ithuothe turiraga kimwe tuhuragwo kimwe tuhinyagiririo nundu wa kindu kimwe wendani niguo utumaga andu mahotane tungigena wendani ukirite gutonga mau matoririe bara nundu wa kwendana matiathutũkanirie no ni maruire na thu cia rurire na nginya cigithira ni kira kwenda kumuthaitha na kwenda guthaitha Uhuru Muigai wa Kenyatta wina kirathimo kinene muno hari bururi uyu witu na wina itemi inene muno hari bururi uyu witu ona wega Gachagua ndwikarire gite kiu ni undu wa mbeca ciaku ni undu wa ugi waku ona ni undu wa kwenda gwaku Ngai ni ari na gitumi ndirikanaga rimwe tene tugika campaign cia Uhuru haria KICC ni twacamanitie nawe campaign ya mbere piu tithie twacamanie nawe ringi na ni ndatwaririe ciugo na tukirikanira no kinjira atiriri bururi uyu witu ri Ngai ni awendete na we ndwerigireire kana ndweciragia tondu wari just a mere PA na ndweciragia ni ugatuika deputy president na aria angi ta Ndinyoro Icung'wa na andu aria angi wa mbere mugika maundu kana mugikinyukia makinya maria murakinyukia kinyukiai makinya mugicokaga na thutha mukiruraga rurire rwanyu utururire rutihuragirwo Kenya ruhuragirwo nja rwabangirwo nja rwabangirwo ni andu aria matendete horo wa Ngai tondu rurire rwa Mugikuyu ni rurire rwa Ngai na rurire rwa Gikuyu ruonagwo ta ciana cia Ngai mationagwo ta andu a Ngai monagwo meri ciana cia Ngai thikiriria micemanio no mureka yari muru ya kuria kungi mugwika mutigetigire gwitwo ni mweka ukabira mutigetigire gwitwo ati ni murathondeka gikurufu kana ni murathondeka ni murarehe tribalism reke ngwire the greatest tribalist thiini wa thi ni Ngai nendo no waheire rurire no waheire ruthiomi rwako aheire as a tribalist akihe mukarijini akihe muikaimba akicoka kinjira ino niyo njira iria urirumagirira numagirira Ngai wakwa na Ngai wakwa tutikumulimiti Kirinyaga iguru Ngai wakwa tukumune Ngai munene wa Ngai ciothe Ngai ya mukarijini hahathi Ngai ya muikamba hahathi Ngai ya mujaruo hahathi Ngai yakwa niyo nene gukira Ngai ciothe na nikatuga thai Ngai na Agikuyu athuri akiama tutikalimiti Ngai witu kirimaine tutigathie ati tugete tukukira macuka tutigathie tugete tukunywa baki aria manyuaga baki kana guthi kuga horo wa kuruithia atumia no reke tunenehie Ngai witu kigongona ni Ngai waku kigongona kinenehagio ni Ngai waku angeneneha kigongona giaku ni kianeneha Ngai amuturie thayo Ngai amwende ciugo icio ciheagwo mundu mugi
na njigua imatu na okay ndindiko maguru ya maguru. Thank you. Tutanarikia ri muthuri ndu woka na muthuri agigicerera muthuri uria ongere njuma tondu guku tutikitoirie thengeri ndikarire tauni ri ni ndiraguthundikiire rire ndaiguire ni uroka ndi muthuri ni ndi muthuri kanyita ugu iyo niki ni mondo ya muthuri ino mondo ya muthuri ri tarekia riu ino itagwo njung'wa ndeji andegi wadi handu ri no yo metue gete no metue kanyamugerera kare njung'wa-ini gaitha ya gaitha nari konde joy kuga shoroi ndagufundithio kufundithio kufundithio ndatigirwo ni Muisraeli ndareherwo ni Muisraeli na aranjira atiri niĩ ndĩrũ aranjire ni Muisraeli no oni rũrĩrĩ rwa Mũgĩkũyũ niguo tu na mokĩte kwĩmatha ni kwĩmatha marematha kũrĩ ithuĩ na ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmamatha mũnyite nĩgetha tũthiĩ nĩtũkũnyita rĩu gaka rĩ wona waigania gũikarĩra rĩ ũgagacokania ũguo rĩu ndĩ Mũgĩkũyũ kweli ndĩ Mũgĩkũyũ tondũ mũthuri arĩ gũkinya ĩnji yakwa arĩ gũkinya handũ hothe no kwenda ndenda gũikaraga thĩ rĩu ene ndũkanoga gũtirĩ mũndũ wakũria nĩkĩ kĩu wathiĩ gakari-inĩ gaku gaikia buti ũgathiĩ ũgaikarĩra thĩ rĩu makinya gũtirĩ gĩtĩ ũkamenya ndirenda gĩtĩ kĩanyu ndĩrenda gĩakwa thank you Ngai akũrathime Ngai agũtongorie asante sana thank you.